Aikali aliki ya Joro marokire kuhiga farafara ya Joro guthie Mau Narok iritajira ya kumenereria kuragwo kwa umwe wao ni andu marekuwa ni aku maruriri marigainie utuko wa gukia umuthi mburi ni ciakwa ciiru cia mwanaka wakwa cithie ciari hingurirwo kindu tha mugwanja ni jigwi ni nyie ni nyumire riria mutu haria mwanake ucio ucio ukinyeire mburi ucio woragwo athire aona mburi cikia baterio bare ino makiuga tirita ria mbere undu ta uyu kuoneka ni mamenereirie maabitha a ugitiri gicigo-ini giki makiuga ona thengia wa kumakaira makienda uteithio wao matigana guka kumateithura ndaumira bara niguo nyonire thigari Rad Crosser ma yarikia police station yakiuma na guku mauce ndamirugamia haria ndingirugama ndina rugama maabitha ndio wameingia saizi saizi kuingia badala waende wakaangalia wenye wamefanya hivyo, wanakuja kuanza kutolea watoto watoto yetu buduki. Tuturaga guku na mathina twihithite eh OCS nake eka uru muno tondu ahurire thimu auga ni muici no yo ti muici o ti muici ni mwene ni mwene ni ni mundu ni iba ya mburi kuria cikuiyitwo twina kiiba haha mburi ni ithire gutire gututeithia maratuteithia riu ni tureherwo mburi na tucokerio na tureherwo muici. Borithi mauma na ihinda iritu makigeria kuhamurithia aikari aya niguo mahote kuoya mwiri wa mundu uyu gicanjama makiria gikiumira thutha wa ndugama no kugia gatagati ka uria wari mumbunge wa gicigo giki Joseph Kiuna na mumbunge wa ihinda riri Mary Kathambi na kurituhia wira wa maabitha a borithi makiria undu uria ucungiriirie atongoria aya eri kwathwo mandikithie ndumiriri na borithi. Ni kitu ambacho nilikuwa nimeona na nilikuwa nimeambiwa na wakaaji wa Rikia. I've summoned them to come and make statement on exactly what probably they know about it. Because if you say something has been organized, you must be having some information. Ginyagia rĩu mwĩkũĩrwo ũmwe nĩ aikĩtio ngono akĩgiritanio na njũragano ĩyo na borithi makona thimũ ĩmwe ya moko ĩrĩa ĩragiritanio na arĩa manatabanagia ũici ũyũ rĩrĩ kamishina wa kaunti ya Naikuru augĩte thengia wa njũkanĩrĩro gatagatĩ ka ateti aya erĩ mararora gĩko gĩtagĩko o kĩrĩa kĩngĩ kĩa waganu kĩngĩoneka. Handũ-inĩ ha Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.